Mam, ngwendaga utwire nyumba ino yaku muikaraga muri andu igana? Nyumba ino yakwa tuikaraga turi andu ana. Nie na mwanake umwe wakwa warwarire depression na ciana ici igiri mayatima maria muiritu wakwa agikua kimatiga twi twana tunini muno. Riu ni ni nditurerete. Na no nyende utwire mukomaga atia tondu ni ndirona ni kanyumba kanini na wanjira muikaraga muri andu ana. Anake atatu? Nani. Riu nyumba ino yakwa ri na mikometie ati ni koragwo hi sawa tondu riu urona haha ri akomaga hau giti-ini ucio nake wathiri akomaga haha gitanda giki kia ndeka haha thi wiki na ni ngakoma kuria iguru nake ucio wa depression ucio hau nja ri ethinikagiriria handu haria ona no muone muhahure mbica thutha wa katini titaikaraga titakomaga ni gwithuna tu agaikara uguo. Riu we watwira ukomaga haha iguru? Haha na ndirona ona ni wigite ni nguo ni nguo ciakwa iri hau. Koguo withinikagiriria o haha o? Riu ni ndithinikagiriria o haha o tondu ndikiri na wiki ungi na ndikoragwo ndina hinya wa kumakomborera nyumba tondu kinya wira gutiri mundu thukumaga ona wikaraga haha ri no bahati aikaraga hau mundu angimurehera karatu atuma karatu mbeca ciake ni cia kuria mira na thigara ndari undu ungi angika nacio na ni ndimuragia tondu wa murimu ucio wake wa depression. Haya haha kianda naho watwira ni haha nake ni mburaya ni ukomaga kana kau gatigirwo ni nyina kena mieri 6 agikua na mburaya ni we munini gukira uyu wa Bruce nake uga atigitwo na miaka 6. Tuburirie haria tuone haria yua sana komaga. Ethi ni gwithinikira nake hau makunini mau ti uriri ati he naguo hau. Ngunia icio ni ndwece nacio? Ngunia ici ri kuri indo ciake ni mundu wakoragwo mwega muno arutaga wira ari na nyumba yake na ari na mutumia na ciana. Riu ngunia ici imwe ni cia nguo cia ciana ciake no ni cianeneire mutumia wake magitigana nake riu agitigwo wiki kuronire wira wathiroka haha ri gwicirio na depression we kimunyita ri yamunyitire ni undu wa gwiciria muno kinya agicanganyikirwo ona ni kwa nyina ararara na ni mundu wari na indo ciake. Indo ciake ni ciana ku na hau niho nona hau uguo ona titakomaga ni ta kurarara gaikarite thi hau uguo hau ni ta kurarara gaikarite thi. Ni haria ngwendaga kuria atiriri uria mundu angiiganira no mena ni mbica ndirageria kurora mundu haha hau uguo thi ni ta koragwo aikarite thi. Ambrose toko kana haha Ambrose Abu kuja na huku songa hivi tonya rufi wa muere bisa mbere ya ikunia riu hau uguo au no wakoma gocio ija na kwa kurugira mamurugagira ku uri kurugira ri nduagira hahoro na ha thutha wa murango stove ino ri ringi ndamenyaga haria iga ringi ona ni gukira njukagira ndaigua ndogo ikinunga thie ndurona ni hiu haria uguo ni uruari ucio wa thitobu ai no ruona ngitigagira ngehe hinya tondu mwena-ini ucio ni mamenyaga ndicuwe wao ona uyu wa depression ona uyu wa ngam. Riu mundu uria uturumaga ni ucio raigua wa bangi na canga no ututhiragia hinya thiini wa nyumba ino tondu angiuka tariu ona angiuka no mumuigue wira ucio ni kuruma na angitonya nyumba tu ambagiriria guturuma aturumaga uru muno
maumbo anini ona ya njirani nĩ moĩ. Ona kwĩ mũthenya arutĩte harũ akĩringa ũyũ rĩu Wanjarĩ agĩta mwene gũkũ agĩũka ihenya akĩmũria nĩkĩ aikarĩte haha hake, akĩmwĩra hakuna kitu na ĩndĩ ũyũ akirĩte hau tondũ ndangĩaria nĩ ũndũ aria mũthitange mathi nĩ ekũmũhũra. Mathere ndĩrenda haha haku rĩ ũtuonie ũhaimbaga na ũhaimbaga njĩra ĩrĩkũ? Ũhaimbaga ũrĩre na njĩra ĩrĩkũ? Ngakinya metha rĩu ndakinya metha rĩ oya ngahaica ũguo rĩu nĩguo haimbaga. Na gũcuka ngacuka ũguo. Ngĩcuka njukaga ũguo. Rĩu ona no kwĩheaga hinya tondũ rĩrĩ rĩu rĩrĩ ũyũ akomete haha rĩ ngĩhaimba ũguo ti wega. Nĩkĩ mũndũ akĩabangi ona ngĩcuka kĩgo ndiiguaga njiganĩire no nĩ kwaga wĩke. Nĩ kwaga wĩke. Aya mwĩroreri waigua ngĩshout ũndekere tondũ Ambrose ndaraigua matũ make twerwo matiraigua na ihenya kana mũndũ akĩaria na thauti ĩthĩ, oroho maitho make mationaga na nĩ tondũ wa gũkorwo akĩhũthĩra ndawa cia kũrebia for a long period of time. Koguo mũnjĩtĩkĩrie ngorwo tukiaranĩria nake o hanini nĩguo mũkorwo mũkĩmũigua. Ambrose, mambo? Bie. Uko poa? Mimi niko poa. Ulikuwa unaniambia masikio imefanya nini? Na kuanga mgonjwa masikio na macho sionangi mzuri. Ziligonjekanga tu hivyo nikijaribu kuongea na mtu akiniongelesha mpaka nimkaribie ndio nisikie mzuri. Hata wengine wale tunakuwa nao huko washindanga wakiniambia niende hosi, lakini unajua sengine siishiangi, sengine naendanga ile dawa kuweka kwa masikio, nikishaeka inapona tu kidogo tena inarudi hivyo hivyo. Hii shida ilianzia mwaka gani unaweza kumbuka? Imemaliza karibu miaka 3 hivi. Bila hata kusikia mtu hata akijaribu kuniongelesha inazidi hivyo. Na nikuulize, wewe unatumia dawa gani? Hizo dawa za hosi nilikuwa natumia zinakuja zinaisha. Nimeenda miaka kama 2 bado tu nikitumianga alafu inakuja inarudi hivyo. Ndio au madaktari wa huko wakaniambia niende Mbagathi ndio waangalie mzuri wanioshe. Okay. Na unatumianga dawa gani wewe? Unatumianga dawa gani? Unakunywanga pombe? Pombe sikunywangi. Unatumia nini? Unatumia nini? Mimi? Pombe sikunywangi. Unatumia nini? Niko tu hivyo. Uko tu hivyo? Gam. Unavuta gam? Ile kitu unavuta ndio wakusaidie. Unavuta nini? Mimi labda hii ingine Dhina. Hiyo ni gani? Si unaijua? Ni gam. Ile ya kuweka kwa kitambaa Dhina. Una nini? Hiyo tu. Na umesoma? Umesoma? Ulienda shule? Siski? Ulienda shule? Ukafika class gani ama? Hapa St. Catherine. Ulifika class gani?
Ulisoma hadi wapi? Hapa nilisomanga hadi 5. Nikaenda Don Bosco. Nikasoma hadi 6. Nikaona mabesti wangu pia hao wanaepa chuo. Nikaamua kuepa, nikasema hata sitasoma tena. Na unaweza taka kusaidiwa juu nimeambiwa unataka kusaidiwa aje na Wakenya? Aje? Unataka kusaidiwa aje? Mimi? Mimi kama nikarekodi tu ngoma moja hivi. Naweza amua alafu nirudi shule. Kani shule. Uko na ngoma? Mingi sana. Hebu tuguzie kamoja. Tuguzie ngoma moja tusikie. Mimi? Kuna moja ni mingi bado unaona. Kuna ingine na kuanga kwa video ya Meja, ubaya namba yake ndio ilipoteanga, ndio alikuwa amesemanga atanisaidia. Ngoma gani hiyo? Ukiweka Prof Meja Prof Kenya ndio unaweza nicheki poa. Okay. Unaweza kuzia? Unajua hiyo ngoma? Hebu tuguzie. Hiyo. Imba kidogo. Wanakuanga na Prof, kawe wajua unapenda mtu, kawe wajua unatia bidii, kawe wajua una hustle, na uko brown to be Kenya. Jilisi sote tuko same kwa riadha, toka zile days za kadenge na mpira. Wagwan, alafu sando huo Meja. Wagwan, ukitaka Ketepa chali yangu naenda Meru, baadaye unaenda Swimo wapi? Nairobi River, ama unaenda Lake Victoria ukule samaki wezi maliza. Siezi sawa mwanangu, mwenda Mombasa kuingia ni rahisi, kutoka utomba msaada. Asalala ushasuka. Sto Kenya mita toka mini kikufa. Alafu yangu tuko na base yangu eti Bruce unasemaji manze jo, nasema jo kila mtu jo amebambika huku jo, na chiki jo kila mtu anawika, na jo kichapa mara 3 jo na jo atatulia. Mara ngapi? Mara 3. Amka uchape mara 3. Mara 3. Amka uchape mara 3. Nashukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa kwa ngoma yetu mara 3. Umanzi moja na chinjio na machelo 3, na sijui ukanda za misha mara 3. Nishaingia kwa club John Shakuta machelo 3, kila moja jo ameshikilia bia 3. Manze jo simunitishia zangu 3. Alafu ingine ya mama yangu, mama ulinipenda nikiwa mdogo sana, ila Mola alikuchukua. Woi, tutaona na ishara Mola akipenda. Woi, mama ulinipenda nikiwa mdogo sana, chochote nilichotaka wewe ulinipa. Woi, mama ulinipenda nikiwa mdogo sana. Hiyo ingine mkikaa siku ingine nitakumalizia hiyo yote. Kuna ingine mimi ni mkali kati ya wakali, na kunyonga makali, hepi zangu nazo ni kali. Jua kali naye John mkali, Meja naye John mkali, genge ni kali. Tangu zamani, genge ni kali. Sawa. Kuna zingine mingi lakini sasa niko mashughuli ndo nataka niishi hivyo zangu. Sibie. Ni sasa, asante. Hizo hii negua? Tutaongea, sawa? Yes. Haya. Niĩ njĩtagwo Jane Nyambura. Umite ku? Niĩ gwitũ kũrĩa nyumĩte gwa aciari akwa nĩ Embu. Tondũ nĩ ndahikĩte Mũrang'a no ngiuma kũu tene mũno ndĩna ciana 3. Ngiuma kũu. Rĩu ndoka kwa mami witũ rĩ, ngĩrĩo nĩ thĩna mũno niĩ ngĩũkĩra na gũkũ Nairobi. Ngĩtiga ciana 3 na mami witũ ciĩ nini mũno.
Rĩu rĩrĩa ndokire na gũkũ rĩ, ngĩambĩrĩria gwetha ciĩbarũa 1994. Reke nyambe ngũtinie o hanini mam, ũtwĩre thabarĩ ya kĩhiko na gĩtũmi gĩaku kuma kwa mũthuri waku, nĩkĩ gĩatũmire ume gwake? Kwa mũthuri wakwa rĩ, ndaumire mũthuri wakwa akua, rĩu mũrũ wa nyina makĩnyingata. Manyingata niĩ ngĩcoka kwa baba. Na rĩu ndacoka kwa baba na ciana 3 rĩ, ngĩrora handũ hau ngĩona nĩtũrĩhĩtania na aciari nĩũndũ wa ciana. Na niĩ mwene ngĩhoya baba witũ rũtha ngĩmwĩra niĩ nĩngũthiĩ gũcaria wĩra Nairobi. Akĩnjĩra no ũthiĩ ciana nĩtũgũikara nacio. Rĩu nĩguo ndokire gũkũ Nairobi. Maica makwa ma Nairobi ndikuga nĩmagĩrĩire tondũ ona ndona wĩra ndonaga ciĩbarũa tu. Ngaruta kĩbarũa ta mĩeri 3 gĩgacoka gĩgathira. Tũbeca tũrĩa ndĩracokanĩrĩirie rĩ, ngahũthĩra tũgathira. Rĩu nĩndaikarire ũguo na maica mau ngĩikara na maica mau ũguo. 1999 baba witũ agĩkua. Akua rĩ, ngĩona ti wega ndigĩre mami mũrigo wa ciana, reke thiĩ ngĩre ciana ciakwa. Rĩu nĩguo ndathire ngĩgĩra ciana ciakwa irĩ 3 ngĩũka nacio gũkũ, tũgĩikara nacio gũkũ magĩthoma. Gũtirĩ mwana ũkinyĩte secondary tondũ ndiakoragwo ndĩna wĩra nĩ kũhangaika tu. Rĩu makinyaga 7, 8, makinyaga 8 angĩ 7 magatigana na thukuru. Rĩu nĩguo twaikarire tũgĩikara, mwanake agĩtuĩka wa kũgimara na akĩona mũirĩtu na akĩhikia. Ahikia rĩ, magĩikara na makĩgĩa ciana 3. Magĩa ciana 3 makĩambĩrĩria gũkorogocana, ona hĩndĩ ĩyo mbere no makorogocanaga we. Rĩu ndagĩka ya mũico rĩ, nĩguo marũire niĩ itarĩ kuo thiĩte mbamba ndogo, kuona mami witũ nake nĩ arwarĩte agoka mbamba ndogo gwa sister yakwa. Rĩu nĩwe ndathiĩte kuona makĩrũa rũcinĩ. Rĩu makĩrũa rĩ, mũtumia ũcio agĩkinya mwanake ũcio mwana kũgũrũ haha thũng'wa, akĩgĩa na nĩkĩ kĩrĩa ĩtagwo kĩ structure, kũgũrũ gũgĩtigana haha thũng'wa-inĩ gũgĩtigana. Rĩu gwatigana rĩ, niĩ ndiarĩ na mbia, ndiarĩ na atĩa kana atĩa. Rĩrĩa ndokire hwaĩ-inĩ rĩ, ngĩkora kũgũrũ kũrathiũrũrũka ũũ rĩ, ngĩra mũtumia rĩu reke ngĩkwĩre ũyũ ũrokie thibitarĩ rũciũ. Nake akĩnjĩra niĩ thibitarĩ no kũo itangĩmũtwara. Rĩu niĩ rĩ, ngiuma kwao, marĩ na kwao, ngiuma kwao ngĩũka kanyũmba kau ona tũgĩkoma. Twakoma rũcinĩ rĩ, kũrĩ mũtumia harĩa Bwetanya wakombithanagia mbeca, ngĩthiĩ ngĩmũkomba 5,000 iria cia kũrĩha na interest. Rĩu ndathi ndakomba 5,000 ngĩmũtwara Mbagathi. Mbagathi athi akĩhũrwo mbica, akĩonwo kũgũrũ nĩgũtiganĩte na kwĩna fracture. Rĩu nĩguo mamwĩkire, rĩu kũringana na ũrĩa mamuohire fracture matiacokirie thũng'wa wega. Ona korwo nĩmona agĩtembea nĩkiwete, rĩu aikarĩte hau thĩ, korwo nĩmona agĩtembea ndathiaga wega. Rĩu rĩ, nĩguo rĩu ohirwo plaster agĩthiĩ akĩrutwo, arutwo kũgũrũ gũkĩoneka gũtinacoka wega. Rĩu niĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, no ndutire hĩndĩ ĩyo ndetagio 20, I think 20, na niĩ hĩndĩ ĩyo ona 1,000 ona 100 ndingĩonire. Rĩu niĩ nĩguo ndagĩtiganire nake tũgĩikara nake ũguo. Kwa mũnyaka mwega rĩ, nĩ arutaga wĩra, gwĩ kũndũ arutaga wĩra ũgĩthira. Mwanake ũrĩa marutaga nake agĩkorwo manager Thĩka, akĩmwĩtĩra wĩra Thĩka. Ahana oro ũguo ahana. Gũthiĩ kũruta Thĩka rĩ, kũgũrũ kũu no arutaga nakuo tondũ mwanake ũcio ndamũragia. Nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa mbeca nyingĩ mũno. Rĩu arehagerwo andũ a kũmwĩra operataga macini ĩno ya gũthondeka mĩberethi ĩno ya plastic. Rĩu nĩ etagĩrwo andũ makamũhaicĩria material kũrĩa igũrũ tondũ ndangĩahotire gwĩka atĩa, kũhaicia. Rĩu nĩguo mathire ũguo. Rĩu mathiĩ ũguo rĩ, factory ĩyo marutaga ĩkĩhĩa. Rĩu yahĩa rĩ, gũgĩtuĩka no mainũke mũciĩ. Rĩu mainũka mũciĩ rĩ,
Oyo akiinuka atari ona kikana kiona tigiti nini ndamutumire ya guka tondu ati matiari arihenga mieri 100 riu okari niguo ndakimwiria ikara hai akorwo mwana ni agucokia factory ni ugacoka riu thutha guikara haha ri ngwiciria ngani ndio niguo ambiriirie meciria matari mega ona arakoma kwa nyina tugikara nake ngimwira riu ri handu ha ikarage uguo tigito wige kawira haha ka gutumaga iratu tondu niwe gutuma iratu akinjira ino njige akiga iratu icio ndari na depression ndari munyitanio no ni undu wa guthumbuka muno he kimwana kingi giathire na nyina giake na riu nikirarikia form 4 kimwana kiu nigitumaga ecirie muno nguona kimwana kiu tari kio giatumire anyitwo ni depression tondu mathi na kuumuka ni acokire akinyitana na mundurume ungi maikaraga haha Ruiruti hanene riu mwanake ucio riria okite mainga ni okaga kuri ithe wenda makaga ni okaga kuri ithe wao no oka kuri ithe ri ithe nake amwona ri agathuka akehariria akauga uyu ni mwanake uria wakwa ati riu nie ndingimuhe ona ndururu na ni mwana wi secondary riu agacoketanio nau akaruma muthuri ucio ukoragwo na mutumia akauga riu uyu mwana agetanio na muthuri utamuciarite riu niona nini ndimuhoragiria ngamwira aca tigana na gwiciria macio thie mwana ndokaga mwana ni waku ona arikia thukuru ri agoka haha riu niguo mami na wagoka haha ikare ha ndiraikara gwaku tutiganira ni ukona haria ndithinikagiriria ngamwira ndukamake na macio mothe ma gwithinikiriria ngai yeho ni ukuruta wira wake riu story ya mwanake igakinya hau riu niguo nacio aya mayatima ri nyina wao akuire ucio ndakwira ena mĩeri 6 ucio ungi nake mĩaka 6 ngithina na ciana ici nindendagia gathoko. Mamu wao ahuruka mwaka uriku? Ahurukire riri 1999 mweri wa 6. Niguo akuire twi tunini muno riu ngiturera na thina ngiendagia tuindo kinya handu thoko riu gituika na gutiri kindu irona ngiamba ngitiganiria riu na thoko ngiambiriria kuhaca riu kuma hindi ona kinya umuthi ni kuhacuraga na riu ni ndakurire kwa Jona ni nduragwo ni kuguru mwena uyu na haha ona haha rungu rwa kiria rungu rwa guoko guku na hau mbaru-ini kwi hindi handeagira thina gatura biu kinya ngaremwo ni kuria na ngaremwo kinya ni kumagara no riu ciana icio ci hau ciothe icio ndakwira 3 ciothe gutiri mwana uri wira na gutiri uri haria ari tondu tariu ucio ratuma iratu ri atuma iratu tubeca turi ona aguraga mira na cia thigara gutiri undu ungi angikana ona angikwa ona anginyita mbeca nyingi atia ngingihutio na ndururu reteire pesa ni kanunue mira ndamakaga agitia mira tondu riu ni atukanirwo biu mukorwo ni mwarangia nake muno ni mungiamuigua ni mungiamunyitukia ni aragia muno kwanja riria eciritie ri aragia muno kaiguaga araria maundu matari ho akaugaga mathai maya nini maroka kuraga na ningumatemanga mbere yao aya niguo ugaga atiriri thina ucio wake wa ugani depression ari athi kurigitwo depression yo yake ri ndagerire kumwira tumutware thibitari akirega akauga ndari murwaru ona tariu inyui mwathiriria murithie kumuoya ri mumuria akamwira ndari handu wendetikagira ni twabangitwo na tuguthii kumutwara akirega na akirega akiuga nie no njuragire andu ndemangi andu mungindwara thibitari na ndiri murwaru ni ona thabarĩ ya kurera ciana icio cia ihĩĩ nĩ kwetwo thabarĩ hana atia? Thabarĩ ya kurera ciana icio ri reke ndimwire ni thabarĩ ikoragwo ĩ nditu muno tondu ciana icio kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kumarera kwanja aya mayatima
uyu mwakora hau ni agithire thukuru no athie thukuru ni aregaga thukuru muno agaikara kiumia kigima atathiaga thukuru ni ndingimenya tondu auma haha munyumba ri ekagira uniform rucini na ngatigirira ni athie thukuru no ndekumikinya ciana nicio igatuma menye ndi thoko ciuka ikenjuria kae Ambrose athire ku ngimuria thie ndokaga thukuru ihie na wiki mugima thigiti wonde twalire thukuru ngithie mwalimu nake kunyona arunjurie cucu kwani Ambrose alienda wapi ngimuria akuja gicure akona wiki mzima ngiuria mwalimu na sasa mwalimu nitafanya nini huyu mtoto na juu akikuja anakuja jioni akiwa soba anakuja na uniform mimi nafikiria ametoka shule haya mwalimu mwenyewe ndio alinipatia akili ya kuniambia mpeleke mahali afungiwe ndio aweze kusoma riu nani tondu ndiari na hinyari ngicarania na andu aya mateithanagia hari na andu angi mari haria marutagira wira haria matukaini yetagwo AP riu ri ngithii ngiaria na muiritu waku akinjira ni kundira mwana Don Bosco haya tugiikara ai mwana ri akiuga ende kwenda Don Bosco kwenda guthi guthomera gicagi atiriri na riu ni gicagi kwa aunti yake Don Bosco ino ratwira ni cukuru ya muthemba uriku ni cukuru yoyaga ciana mayatima cokora ciana iria itari na manyina mararaga ku mararaga ku thukuru njega muno na mwana uyu endetwo muno ni amabathasi no ndirakwira mwana uyu ni aregire thukuru na akirega pio tondu ndagika ya mwico ni ndahurirwo thimu ni father ndi thoko etagwo Father Sebastiano ngimuria kwani kuna umbaya tondu ingeiguaga thimu ni ndaiguaga ndatwika tondu ndeciragia ucio ni gutoroka atorokire akinjira hapana hakuna umbaya lakini kunja saa hii titi ni ndiari ona nduru tondu tubeca turia ndari natuo ndagurite indo ngiuka ngoka ri ngikomba mutumia ungi haria 300 ngimwira ndeithia na 300 ndendia ri ni ngugucokeria hwaini wenda aregire ni anaire tondu narakona murigo hau na ndiamwirire kuria ndathie ngitiga murigo hau no ngitiga ndahingura ngira nimba yakwa ndoragire ngithie kinya Don Bosco ndi njira-ini ri tugicemania nake uyu mwana akundite ngamu ona ndarenda kundora kuri kijiji kingi kina hau kitagwo Kuinda nikuo mathia kugura ngamu Kuinda ndamwite mukira uria ri ndanjitikire ni ngiambiriria kuinaina ngiuria Ngai riu mwana ekurega thukuru biu acoke atuike cokora ni ngithie ngihia hinya tu ngithie kinya thukuru ngikora Osimani hau na ndimbere ni twacemania haya Osimani mwene akinjira atiri Ambrose alikuwa hapa lakini ni mrevi ngimuria mrevi kwani huku kuna kuaga pombe kimbinjira hapana kuna kijiji iko pale wanaendaga kununua ngamu sasa amefuta hiyo ngamu amekuwa mrevi sana ngimuria na sasa ameenda wapi kinjira wewe poa kidogo atakuja mimi sikuambia ati tumekutana ndio asiniambie niende haya mimi tukumgoja tukukaa kidogo akakunja basi kukunja nikamwambia tuingie ndani tukaingia tukaenda kwa father tukakaa chini sasa father ndio alianza kuniambia story za Ambrose akaniambia huyu mtoto wako hasomagi Jumapili wakipewa ruhusa anaendaga kununua ngamu ngimura huyu father ndio sababu nilimleta huko tuone kama atawazana na hii kitu kaniambia ndio lakini inafaa musikage sana bila kukunja kumuona nikamwambia ndio nitakuwa hata nikituma kijana wangu sasa huyo umeona hapo Ambrose kuulizwa alisema mimi father wacha niende nifikirie kimulia fikirie nini na kifadha akimulia atiriri unaenda kufikiria unafikiria ni maligiti ati utaenda ufikirie kesho yake ukuje
Hii shule ni watoto wengi sana, wazazi wanatamani kuleta watoto wao hapa. Haya, sasa fadha akaniuliza, wewe unataka nini? Ngemwambia hapana fadha, mimi huyu mtoto tukienda na yeye sasa ataenda kukufa. Ataenda kumalizika tu. Juu tukikuja na yeye atakuwa kilala kwa nyumba, atakuwa akivuta ngamu tu. Akamuuliza mara mbili, Ambrose, unataka kusoma? Hapana, wacha niende nifikirie. Sasa fadha akaniambia, sasa Susu Ambrose, mimi siwezi nikakusaidia sosote na huyu mtoto. Juu yeye ndio amejipendea. Si amekataa shule. Wacha aende akaone maisha ya huko. Ukimwona huyu fadha, hapana, huyu anaenda kukufa tu. Kijira sasa na amekataa, hata ukimforce hawezi. Hiyo maisha amejichagulia, wacha aende. Tigori utwagukire nake na guko. Gukana guko ndirakorona tukiumira barabara ri ngiciria mwana thutha ndarorire mwana ngimwaga. Atonyeire kajiji kau. Uyu muona. Nina ngithie ngikinya stage, gukinya stage ngiikara hau. Ndimwetereire ngiikara kinya gukiira. Kinya ngiuria riu nguthie nau aria nguiguro ni ngari aria Nyayo. Ngimenya ndikumira Nyayo nguthie tauni nigetha haice cia guka na guko. Tigo riu ni ndaugire ni uguo ni ngihaica ngari tu ndiriona kieha ngirigwa thire ko. Na ni akingatwo thukuru indo ciake ni ndakua. Ni guka gukinya guko ndakinyaga thaa 4 cia utuku. Haya, Ambrose na Keri. O ndira ikaikara ri uyu agiuka. Anyuite ngamu uyu mwamwona uyu. Ngemuria Ambrose, kwani ulienda wapi? Si mimi niliingia huko. Ukaingia huko na huku niambia kwa nini nikachelewa. Kaniambia, saa hiyo amefuta bangi hata amefuta ngamu hata haongei vizuri. Bangi havutangi ni ngamu tu, huyu ni mzuri wa ngamu. Sasa nikamuuliza uliamuaje? Kamwambia waachana na hiyo masomo, mimi sisomi. Usomi? Sawa. Sasa kutoka wakati huo maisha yake ikakaa hivyo, ikaharibika. Sasa tukaoseeni, akitoka huko kalikuwa kadogo akakuwa tana ndefu. Amemea hizo ndefu akiwa hapa kwa hii nyumba. Lakini kazi yake huyu ni ngamu peke yake, havutangi ngamu. Sasa huyu mwingine huyu hamjamkuta, huyo ndio anafutaga ngamu. Anafutaga bangi. Anafuta bangi, anakula miraa, anasanganya hata na dawa. Juu saa ingine anakujaga kama ako mbaya. Kututusi tunatuziagwa huko kwa hiyo nyumba mpaka tunanyamaza tu. Huyo mwingine. Thiku cia mbere wamenyire atia ni aranyua bangi mwanake ucio? Ucio aranyua bangi? Thiku cia mbere uria ndatamburie mwana uyu ni aranyua bangi ri, mbere-ini ri ndanumaga. Ona ingiamucokagiria atia kana ndimwire atia ri niekaga. No riu kumambiriria kunyua bangi ingiamwiraga ndahire mai. Anjiraga mimi sisoti maji. Nikamwangalia, Brian, usoti maji, usote hizo maji kwa nini? Mimi niko na shughuli zangu, acha kunisumbua. Na ni hivyo. Tukaenda na yeye hivyo. Lastly, nikaona ameanza kuchukua unga, anauza. Nikaambia mbaba mwingine hapo, na huyu Brian nitamfanyaje, nimpeleke huko kwa chief? Kwa nini anachukua unga na anaenda kuuza? Kijira sosoaza nikwambie, mtu akianza kufuta bangi akose pesa za bangi, hakuna kitu ile hawezi uza. Na ni ukweli. Juu huyo mtoto ametusumbua kwa hiyo nyumba. Hakuna kitu sasa naweza weka kizuri. Akose kuchukua auze. Hapa mmeona tu sufuria uto tudogo, nilikuwa na sufuria kubwa 7. Na zote aliuza. Zote. Ndio anunue hiyo nini kabisa, ndio anunue hiyo unasikia bangi na miraa. Hizo sasa ndio anafutanga. Tatu tware thabari ya Brian niwe uragucia bangi ya thukuru, we ni aguthoma? Brian ri guthoma ni athomire, no nake athomire na shida muno tondu ni ambite agatiga thukuru ekirathi anga 4, agathia gotoyo murwanyi no ugwekaga, agathie na ndarathie thukuru agoka. Nona ngitwara thukuru nderwo ni twana, ngira mwalimu akinjira sasa huyo
unataka umpeleke kama Bruce. Kimwona nimpeleke kama Bruce na Bruce pia alishindwa. Ngimenya nguka kwa Sibu. Ngira mundurume ungi anyitere no murwanyi na tukimutwara kwa Sibu. Akihurwo. Gakihurwo ekana kanini. Evo. Na kioho kianja ni Sibu. Akero ukienda shule kila asubuhi upitie hapa na vitabu. Utuonyeshe uende shule. Jioni ukitoka unapitia hapa unatuonyesha ile kazi umepewa na mwalimu. Leo haule ucio ni wanyitire thinga agithoma kinyagia study 8. Emwega. Alikia itire emwega. Alikia itire ndekire wega akinyita max nini. Leo sister wako guko shule ri akimpeleka makanika ya boarding na guko Ikamba-ini. Leo atwarwo na ku Ikamba-ini kuu ni kwamenyeire kunywa bangi wega. Kuu na ciana icio mathomaga nacio. Atiriri primary ni akugucia bangi. Primary ri ni ndionaga tagucagia bangi tiga ni kurega kugarega thukuru agatira agathi gutinda na guko na iria ingi magithaka ndagucagia. Tondu na hindi ndamutwara guku kwa Sibu akihurwo ri muthigari umwe ni amurorire ngigwa ara thigari icio ingi atiriri lakini huyu kijana anaonekana havuti bangi. Ni umanga na amurorire tu maitho kurora noguo akimwira huyu ni manga avutangi bangi. No atwarwo kuu thukuru iyo niguo athire agicemania na andu oru. Kuu ni kwanyuirire bangi kuu. Tondu kambura miaka we irithire ri we ni okaga mahinga ni okaga wega no ni ambiriirie kawaganu ka muthemba tondu ndamutuma akanjira ndari iratu ngamuhe 500 kema 500 uthie ugure iratu ugicoka ugathie na kiratu uthie Gikomba ngamukora hwaini cucu pesa mimi nimeibiwa kwanja njiraga ati aiyirwo haha nona haha ndaraseno kana guthie uguo ati alikutana na vijana hapa wakamuibia pesa. Nikamuuliza walijuaje uko na pesa wa kuibia? Tulikutana tu na waibi wakaniibia. Nie ngamuhe ingi. Haya agathi akagura iratu na agoka nacio. Athi kuria. Ukinina kiumia arahurira thimu cucu kiatu irimbiwa. Amuria kwani we tu ndio unaimbiagwa? Haya ngamutumira mbeca ngamwira basi kama unaweza nunua ya 200 nunua huko upate ya kusoma nayo. Tugithii uguo mara agoka nona ni oka midterm magicoka ri nie ngatiga ndamwira atiri nona gacabi ke hau toyo gaikie mukoro riu kanjira cucu na kaona kaweke kwa mufuko nitakaweka nie ngamutiga kihariria ngathie makwa agathie kinyagia thukuru akahurira thimu akanjira nilisahau kifunguo na ndio nakinyite thukuru Machakos. Ngamwona sasa ulisahau utafungua sanduku na nini? Mimi cucu sijui nitumie pesa nikunjie. Ngatuma pesa. Agoka. Nie ndiriona kuu. Oka ri mutumia uyu hau ri. Ngamuhurira thimu ngamwira atiriri. Patu ya huyo mburani shilingi 200 arundi nayo shule. Ameniambia nikifungua alisahau na amerudia. Akamuhe 200 agacoka. Acoka ri ni guthoma ndio ni guthoma kinya mahinge. Riu hau ni ndambirie kuona ena kindu aratumira kiramucanganya hakiri. Na riria warikirie gukorwo kimenya ni arahuthira bangi ni ukugeria kumwariria kana muno kwanja ni ndageririe kumwariria muno na ngamwira gato na murwanyu kuria hana uyu murwanyu kwa ni mundu wina kiheo kiega muno kia uini kwanja na ni urona uria ikarire athiaga na ndo musician aria nene amenjo ucio raigwa ni mamwendete muno na indu ari kana kanini ari kamwana tondu ni maroraga makona na kiheo ona heka video kangi video kau ndiwe kuria record yo yatwarirwo ni muiritu wa mwanake ucio wakwa makarutete mari na menja kari kega muno eka mwana kanini magatumirwo agatumagirwo ni menja na rwimbo rwingi mainite na menja gagekirwo ha gatagati riu ko kainage na ciiko
riu ngira uyu niwona mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ekire kinya kĩheo arĩ nakĩo nĩateire riu we nawe rĩ bangi ĩyo ũrambĩrĩirie kũgucia tafadhali tigana nayo. Akandora akanjĩra cũcũ nani alikwambia mimi nafuta bangi? Mimi sifutangi bangi. Ngimwĩra vile ulikuwa mbeleni sio vile uko sai, uko na maneno. Riu nĩguo twaikarire nake we nĩarĩkirie makanika mĩaka 2 ĩgĩthira no rĩu oka na gũkũ ndamwĩra acarie wĩra rĩ ndekwenda. Mũthuri wĩ hau rĩ akĩmũcarĩria wĩra wa mĩjengo. Wĩra wa mĩjengo athiĩ rĩ athiaga thikũ 3 agatĩra 3. Nĩwona aruta wĩra thikũ 3 ndegũthiĩ na niĩ ndatigaga ndamũkĩria na akanjĩra nĩtamũka. Riu kuma hau mũndũ ũcio kinyagia akĩona ũyũ nĩegũtũma wĩra ũthũke na kũrĩa tondũ harĩa ahetwo arute rĩ riu nĩ mũndũ ũngĩ maracoka gũcaria wa kũruta hau. Agĩũka akĩremwo nĩguo agĩtigana na wĩra. Riu kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ ona ũngĩmũhe wĩra arute thikũ 2 ya gatatũ ndangĩthiĩ agũtinda toro ona nĩ mũnyaka mwaka aracomoka tondũ niĩ ndakinya ũguo nake mwanake wakwa njĩra ũcio hau mũtinacemania nake ndamwĩra tũtinacemania. Na nĩguo tũrĩte wĩna ciana ingĩ, ciana icio ingĩ nacio ciĩkũ? Ciana icio ingĩ nĩ cia mũirĩtu wakwa ndamwĩra ndaciarĩte ciana 3 ũmwe tu ũcio wakuire akĩndigĩra anake aya rĩ mũirĩtu nake rĩ nĩ arĩ mũhiku. Haya kũrĩa ahikĩte rĩ makĩhĩtania na mũrũme akiuma na ciana cigana? Ciana 4. Ũcio nake agĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ona gwakwa nĩkuo moka kũhoya mũsaada nani thĩnĩte mũno. Rĩu akagiĩka na ciana icio akĩgiĩka na ciana icio biũ tũgĩteithanagia nake ũguo no nĩekomboreire nyũmba yake kinya twana twĩrĩ nĩtũrĩkĩtie cukuru twana 3. Rĩu gaka kamwe nĩko ge secondary karanina mwaka ũyũ no gũtirĩ wĩra ona nyina wao ndarĩ wĩra. Kwĩ hĩndĩ onete wĩra Kĩbarũa industry area akĩrwara mũno mũrimũ ndiũĩ warĩ ũrĩkũ ndiũĩ kana nĩ pneumonia tondũ rĩrĩa athire akĩhũrwo mbica rĩ nĩarĩkĩte mwena ũmwe mũno mbaru. Ahũrirwo mbica akĩonwo arĩkĩte mwena ũmwe biũ no Ngai nĩakĩmũteithirie ngĩthiĩ ngĩhoya ũteithio ngĩheo 3,000 ngĩmũtwara thibitarĩ. Aya akĩandĩkĩrwo ndawa icio ndakombire mbeca ici cia gũcokia na interest ikĩnina mwaka mũgima itarĩ ndacokia nĩ ũrĩa ciathiaga iciaranĩte no yanyua ndawa nĩahonire biũ. Rĩu mahĩtia onahona biũ ndarĩ wĩra. Gũcokia thutha o hanini mam ya kũina wokire kũmenya ena kĩheo gĩkĩ tene mũno ekana. Kĩheo kĩu gĩake gĩa kũina rĩ ndamenyire tene mũno ekana kanini ona tambĩrĩirie kũnyua ngamu tondũ ngĩmũthambia rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nyina wao akua ena mĩaka 6 rĩ nĩanjĩraga cũcũ acha nikuimbie wimbo akanyinĩra rwĩmbo rwega mũno ngamũria na ũritũ wa wapi ulisikia wapi? Hapana mimi nikitembea nasikianga imekunja kwa kichwa. Nĩ mwana bani mũno ona ta tũngĩhĩtania hau na kana tũnegenanie na aya ndagĩka na nuthu andutagĩra rwĩmbo ũcio athiĩ rĩ akambĩrĩria kũnyinĩra. Rĩu ũcio tiga nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma kũnyua ngamu nĩ mwana ũkoragwo na kĩheo kĩa bata mũno kĩega mũno. Na rĩu korwo no muona ũrĩa mũngĩmũteithia rĩ niĩ onaniĩ tamenya no ngene. Nyũmba ĩno ndona mũikaraga we na arũme 3 mũrĩ 4 nũ ũkũhe ũrĩa ũngĩ irio? Arũme acio othe rĩ niĩ nĩ ndĩmaheaga irio. Gũtirĩ mũndũ wĩheaga irio kana maĩ ona macio ona ma kombo rĩ nĩwona. Rĩu icio ciothe wĩra ũcio wothe niĩ ndutaga ngathiĩ ngahaco ta rĩu nyuma kũhaco hĩndĩ ĩyo cikwe kũhũragĩra thimũ. Rĩu kĩrĩa ndoka nakĩo rĩ tũkaruga tũkarĩa. Ũrathiĩ kũhaco kũ? Ta rĩu ũmũthĩ nyuma kũndũ kũraihu kwa mũtumia ũngĩ ona kũu gwĩtagwo Amana ndiũĩ kana nĩ mũĩ kũu.
gwĩ kũndũ gwĩtagwo Amana kwa mũtumia ũngĩ mũrata wakwa mũno mũno. Rĩu nĩ thiaga akahe rĩngĩ kawĩra ta ga kũhatahata, akahe irio. No ahe kinya mũtu. Kũhata nja kana gwake? Kũhata nja. O nja peke yake? Nja peke yake, kũu thĩinĩ nĩ gũkoragwo na mũirĩtu wa wĩra. Na ngona no ta gũteithia tu onake nĩ kũndeithia andeithagia tondũ rĩrĩ, ona ingĩaga gũthiĩ kũhata thiĩ oro ũguo rĩ, nĩ heagwo. Ndingiuma mũciĩ ũcio atahete mũtu. Rĩngĩ akahe mũtu o ũguo. No icio itindeithagia, kaingĩ nĩ rĩrĩa tũraragĩra. Ici ciana magakora ndirugĩte makenjuria cũcũ chakula iko wapi? Kamera ulileta unga? Uko na unga umeleta? Mimi sina chochote, sina pesa. Sasa nimeamua tulale hivyo kama chakula huko mumeenda. Na magakoma. Kwanja to ũyũ nĩ mwega ĩ. Ũyũ ona ingĩmwĩra ndirĩ irio ndakoragwo na thĩna. No ũcio ũngĩ irio ingĩaga. Turumagwo maumbwa nyinyi. Mnajua tu kutafutia tumbo zenyu hamkumbuki wengine. Kurumwa tu. Nikamuuliza kuna chakula tunapikaga tunakunyima. Si wakati napata kaunga kama ako nikipika tunakula sisi wote. Ningoragwo na thĩna nao mũno. Ona nĩ kũũmĩrĩria, reke ndĩmwĩre nĩ kũũmĩrĩria nĩ tondũ wa kũnyihia nĩ ũndũ wa Ngai. Korwo nĩ atumia arĩa oru, arĩa oru, acũcũ arĩa oru ta arĩa marakaraga magĩka gĩko. Kwanja to ingĩanamũraga tene. Brian ũcio mũkorire atarĩ kuo. Tondũ atuthumbũraga. Na arĩkorwo nĩ mwakora nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na amani. Ona ũcio ũrarwara ma depression rĩ, sana ona mongagĩrĩrwo nĩ ũcio. Mara nĩ oraga nganirie indo kũu. Nyũmba ĩyo niĩ ndirĩ gĩkombe ingĩmũhe maĩ nakĩo kĩega. No ndĩmũheire na plastic. Na ndarĩ na mathani ma kaurũ, ikombe cia kaurũ. Ciothe oragire ciothe. Tondũ angĩoya gĩkombe anyue nakĩo ndĩmũrie kĩũria. Sasa unanipigia makelele sababu ya hii kikombe nimechukua gĩkaigwo thĩ gĩgakanyangwo. Ona kĩu gĩgathira ũguo. Akĩũraga ciothe ndirĩ kĩndũ gĩa kũnyuĩra ingĩhe ageni kĩndũ nakĩo maĩ kũu. Aca. Ndĩtigagĩra ciana ici kana mwana ta ũcio agĩkorwo nĩ areka gĩkombe ũguo rĩ, ndĩtigagĩra ta angĩgwĩka ũru. Ciana ici reke ngwĩre nĩ ndĩtigagĩra mũno na nĩ ngoragwo ndĩna guoya mũingĩ mũno ĩ. No nĩ harĩa njagaga ũhoti wa kũmakomborera nyũmba. Kwanja sana ũyũ mwaganu mũno rĩ. Nĩ hoyaga Ngai na ngamwĩra Ngai kaĩ ũtangĩhingũrĩra andũ ingĩonaga mbeca. Mwana ũyũ ndĩmũkomborere handũ athiĩ igaikare nakũu aikarage nakũu. Tondũ ũcio nĩwe twĩtigagĩra. Ona ti niĩ nyiki. Kinya ũcio wone hau nja. Angĩkorwo kũu nyũmba ndatonyaga nyũmba ĩyo. Ta rĩu ũmũthĩ kuma rĩrĩa aumire kũu tondũ amũtigire kũu toro rĩ, ndarĩ aracoka nyũmba ĩyo. Na rĩu wamũkomborera nyũmba, tirĩ ũkũmũnania makĩria? Nĩ ngũmũnania makĩria na ingĩona mbeca no ndĩmũnania makĩria. No nyonaga atĩrĩrĩ, atweherere tu athiĩ handũ haraihu. Tondũ nyũmba ĩyo tũtikoragwo na amani. Na arĩkorwo nĩ mwamũkora no Ngai no ũkorwo no egũteithia mũrĩmũkora rĩngĩ. Nyũmba ĩyo mwanake ũcio angĩtonya kũu. Na nĩ mwanake wĩna nderu nyingĩ mũno na gũkĩra ũyũ ndarĩ na nderu na nĩwe mũnini. Rĩu ona ũngĩona ũcio no uge nĩ gĩthuri. No atwagagagia nyũmba ĩyo tũkaga thayũ kabisa. Rĩu nĩ ũrĩa hoyaga Ngai marĩ. Ona ta inyuĩ andũ a gũka magũteithia andũ ta acio rĩ. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ngoragwo ndĩnaguo mũingĩ tondũ niĩ njikaraga ũguo Nairobi gũkũ. Ciana icio nĩ itoĩ mũciĩ nĩkũ na kũu ũraigua kwa baba witũ rĩ. Mami nĩ akuire. Baba nĩ akuire. Rĩu kĩmwana kĩrĩa gĩtũraga kũu. Kwĩ hĩndĩ ndarĩtwo nĩ thĩna mũno. Rĩu mwaka ũrathire ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ũkũngaĩra handũ. Akĩnjĩra hii shamba mũgũnda ũyũ ndatigĩirwo nĩ mami. Inyuĩ mũtirĩ handũ mũngĩgaya mũgũnda ũyũ nĩ wakwa. Ngĩmũria waku atĩ na twĩ ciana cia mami ithuothe gũtirĩ. Rĩu ngĩona ũcio nĩ auma ngoma na nĩ arehe thĩna. Rĩu niĩ ngiuga ngũikara gũkũ na ciana ciakwa tondũ ici kwanja imwana ciakwa ingĩthiĩ nakũu. Ona itingĩikara. Kwĩ mwana wa sister yakwa warĩ kamwana ĩ. Sister yakwa agĩthiĩ gũthũkũma Mwea. Agĩtiga mwanake ũcio kũu. Ndĩrakwĩra mwanake ũcio.
ni ndiũĩ kĩrĩa mamũheire. Na mbere mambĩte kũmũgiaga mũno, makamũkũrĩra nyũmba mũrango, mara makamũhũra. Na athiĩra nyina wake akamwĩra ĩhĩ ũmĩrĩria o hau we. Agathiĩ akamwĩra mami niĩ handũ harĩa Mwangi nĩaranjũkĩrĩra mũno mena mũtumia wake. Ũmĩrĩria. Ndakwĩra ndagĩka ya mũico mwanake ũcio arwarire. Akĩrwara, mamũtwara thibitarĩ na kũu arorwo mũrimũ ndũroneka kinya akĩrehwo Kenyatta gĩkĩ. Rĩu gũkũ Kenyatta gĩkĩ nĩo mamũthimire atĩ makiuga nĩ cancer. Wona? Cancer yarutĩtie haha ũguo mũmero ĩgaikũrũka ũguo kinya haha ini. Makiuga ini nĩ ithiru nĩ irie mũno nĩ cancer. Tũkĩrigwo cancer ĩno ya mwana mũnini rĩ yamũrutaga. Nĩguo athire o ũguo agĩkuĩra, akuĩrĩire o Kenyatta ĩno. Na nyũmba ĩno ya gũkũ ĩno mũraikara rĩ, nĩ ũrĩhaga? Nĩ niĩ ndĩhaga. O niĩ. Na rĩu nyũmba ĩno rĩ, ona ndingiuga nĩ ta kũrĩha ndĩhaga. Mwene nĩ ta kũndeithia ndeithagia. Nyũmba ĩyo ndamĩingĩrire 1995. Wona? Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndauma nyũmba ĩyo, nĩ niĩ ndahatire mũthanga. Rĩu nyũmba ĩyo rĩ, andũ arĩa angĩ makĩongererwo mbeca, niĩ ndiongagĩrĩrwo, nĩ twaririe na mũtumia ũcio tondũ mũthuri nĩ akuire. Ngĩmwĩra mama, rĩu ona niĩ no ũnyongere nyũmba, na nyũmba ĩno nĩ niĩ ndahatire mũthanga. Ngai nake akĩmũhutia, akĩongerera kinya gĩgĩkinya ngiri ĩyo, 1,000. Rĩu kuma hau 1,000 gũtirĩ mbeca ingĩ anyongagĩrĩra. Nacio angĩ marĩhaga 3,000. Korwo nĩ nyongagĩrĩrwo na ingĩaingatirwo tene. Ingĩaingatirwo tene tondũ ona 1,000 nĩ cinda. Nĩ njagaga ngathiĩ gũkomba nĩgetha ndĩhe nyũmba. Rĩu ũyũ ndakomba rĩ, ndĩmũcaririe ciao kĩo kahora kahora. Kwanja ũtũũro ũcio nĩguo ũndũirie. Ndona mweri nĩ wathira tondũ ndikwenda ndute hau tondũ anduta hau ndingĩona nyũmba ĩngĩ Nairobi ya kũhota gwĩkomborera. Ngakomba, ngarĩha nyũmba. Rĩu ũyũ rĩ ngamũcaragĩria onakorwo nĩ 200 ngamũnengere. Kinya igathira. Ndĩna kĩũria mama. Kũroneka we nĩwe ũrũgamĩtie mũciĩ ũcio. Ũrenda kuga anake aya na mũriũ waku gũtirĩ ũteithio menaguo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio? Ndĩrakwĩra ũnaki, ona ndururu. Rĩu niĩ ndingĩkũhenia ta niĩ ingĩhenania nĩ ndĩtigĩraga haha. Nĩ ndĩtigĩraga Mwathani mũno. Anake acio marĩ atatũ. Ona mũndũ angĩthiĩ na kũu onekana haco. Niĩ ona ndururu gũtirĩ ndururu maheaga. Morie ũyũ mwakora hau mũrie atuma iratũ agũre mĩra na agũre thigara. Icio nĩ ciake. Ũyũ wa Ngamu rĩ, nĩ egũthiĩ ahoe na kũu kũrĩa arata ake. Mũtĩigua agĩkwĩra mimi nataka kutoka. Ciake nĩ cia Ngamu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ona ingĩmũhoya anjĩraga mimi sina kitu. Othe gũtirĩ mũndũ ũheaga ona ndururu ona ciringi. Na tondũ hĩndĩ ndakaraga mũno ngamera mutatoka kwa hii nyumba, mjuangi hii nyumba inalipwa namna gani. Na tondũ mĩaka no ĩrathiĩ rĩ, rũciũ rwa tũcũcũ, rũciũ rwa ciana icio cianyu rĩ, ũraruona atĩa? Mano wanjũria kĩũria kĩega mũno tondũ ona ira rĩtarĩ kũnene rĩ, nĩ ndĩrathomeire mwanake ũcio wa bangi hau. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, Brian, ũikaraga ũkirĩte oro ũguo ta kĩrimũ nĩkĩ na we ndũkĩhana ta Ambrose rĩ wa Ngamu rĩ, nĩkĩ gĩatũmire wĩike ũhoro-inĩ wa kũnyua bangi ũgaikaraga ũguo ta nduma ndwĩciragia rũciũ? Nĩ mũrona niĩ rĩu nĩ thirire hinya? Kanjĩra we unaongea tu, ongea ukichoka utanyamaza. Ndĩramwĩra hapana, we kwanja unastahili uende utafute nyumba na huko ujikombolee. Ongea tu na mimi hapa ndio nitasikwa. Hapa si ndio mama yangu alisikwa akiwa hapa, hata mimi nitasikwa nikiwa hapa. Ndĩramwĩra wega na ndĩramwĩra uliona vile kule chini kulivomolewa, mnasikia kijiji tunavomolewa, mtaenda wapi? Na hatutafuatana na nyinyi tena, kila mtu atatafuta mahali ya kuenda kukaa. Aranjĩra wakati huo ukifika tutajua tutafanya nini. Ndĩramwĩra hapana, wakati ni huu, ujipe shughuli,
ujishughulikie juu kesho inakuwa namna gani. Mnaona sasa ninaendelea na kucheka. Kanjira, unacheka wewe ni susu. Ndio tunaona unacheka lakini unataka tufanye nini? Tuende tukaimbe. Ndamwira we sijakutuma ukaimbe. Nimekwambia ujishughulikie usanuke kama wanaume wengine. Uende ufanye kazi. Aranjira, kazi utanipea? Ni ile utanipea? Ndamwira mimi ningekuwa nao ningekupea lakini toka tu huko asubuhi na mapema uone vile wanaume wanajishughulikia. Hata wengine hawaendagi kazi. Wanaendaga tu kubahatisha na huku kwa mjengo. Na kwa bahati nzuri wanapata. Wewe ni nini? Kila siku ni usingizi. Ni hapa usingizi, kulala tu. Hufikirii kesho. Mimi nimezeeka hata saa hii sina nguvu. Hata ya kumtafutia hii chakula namletea hapa. Sina nguvu, nasikia nguvu yangu imeisha. Nitashindwa hata na kuenda kuhaswa. Akaniambia siku hiyo ikifika tutajua vile tutafanya. Ndamwira mtu angonjagi siku hiyo ikifika. Mtu anajipatiaga shughuli mapema. Juu kesho itakaa namna gani. Haha urarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Brian. Nake ũyũ Ambrose. Othe noguo no Ambrose rĩ. Ona korwo hana oro ũguo hana kuvuta ngamu rĩ. Mara mingi analalaga nje huko. Sasa namuulizaga unalala wapi, ananiambianga ona ila nitũraririe oro ũcio nake. Ndamuulia atĩrĩrĩ ukomaga kũ? Anajira mimi kuna kilabu ingine iko pale Baliso. Nikiingia hiyo kilabu hata waniulizaji wananionyesha mahali ya kulala, mimi nalala kuna kucha. Ndamwira Ambrose hiyo sio maisha. Wasana na hii ngamu, Mungu akufungue akili uone mbele. Juu hata wewe unastahili ukuwe na mboma yako. Ucio ni mwega muno. Aranjira susu acha kujali, mambo ni pole pole tu. Hii ngamu nitakuja kuwasa. Rĩu ũcio tũratiganĩra nake hau. No niĩ ndarora imwana icio rĩ ndũĩ ndĩ cucu na nĩ njũĩ ũhoro wa maica ũrĩa mathiaga. Nĩ ndĩmaiguagĩra tha nyingĩ mũno. Na ngahoya Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai Mwathani ũrĩa ũheanaga, kaĩ hihi ũtangĩhingũrĩra o handũ tu. Kana ũndehere arĩa mateithanagia. Mũndũ ũngĩhota kũngũrĩra hakwa njĩre hau nĩ haku cucu na nĩ haku. Na nĩgetha menye ũrĩa ngũbanga ciana ici. Ngakuora ũguo Mwathani ũkanjoya ũguo ndige ciana ici ikĩgiĩka gũkũ Nairobi itarĩ mwene. Ta mbũri itarĩ mũrĩithi. Nĩ ũguo nĩguo hoyaga Ngai. Ingĩona mũndũ wa kũngũrĩra handũ anjĩre cucu hau nĩho haku. No ngene mũno mũno. Tondũ rĩu tũikaraga gũkũ ta andũ matarĩ kũrĩa marĩ, matirĩ mbere na matirĩ thutha. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, rĩu niĩ ta niĩ rĩ, ndingiuga atĩ nĩngũthũkũma gũkũ atĩ ndĩyonere mbeca cia kũgũra kaburoti. Njaragia tu irio cia gwĩkĩra haha nda, tũrĩe rũciũ rũkĩ. Naruo rũciũ rĩ Ngai anyonie mwena ũngĩ wa gũthiĩ kũhacwo. Ũguo rĩu nĩguo niĩ maica makwa matũrĩte gũkũ. Wĩna mĩaka ta igana mama? Niĩ mĩaka yakwa ĩrĩa njiarĩtwo nayo rĩ, December nĩguo ndĩrathiĩ gũkinyia mĩaka 74. No thĩinĩ wa kĩbandĩ nĩndatereirwo mĩaka 8. 18 mĩaka 8. Tondũ ona mbeca ici cia ũkũrũ nĩingĩrarĩa. No rĩu maroraga kĩbandĩ. Nĩũkuona ta hĩndĩ ĩrĩa kwandĩkanagwo. Ndathiĩte na kĩbandĩ na ngĩtetera mũno na ngĩmera rorai ũthiĩ ũtigai kũrora kĩbandĩ. Mũndũ ũthiĩ ũmuone. Manjĩrire cucu ndũngĩkorwo wĩ mũkũrũ ũguo na kĩbandĩ rĩ nĩkĩo tũrarora. Tondũ tũngĩkũiyũria gĩkĩ nĩkĩo gĩgũthiĩ gwĩkĩrwo kompiuta-inĩ na nĩgĩgũtũthitanga. Rĩu niĩ ngĩkĩmera nĩ sawa reke ngĩeterere akorwo Ngai nĩekũnginyĩria mĩaka ĩyo rĩ. Akorwo andĩkĩte nĩ ngarĩa cia ũkũrũ nĩ ngarĩa. No ndĩna mĩaka 74 December 24. Nĩguo ngakinyia. Ũrauga 74 wongerera mĩaka 8. 74 rĩu. Nyongereire rĩu ĩyo 8 yateirwo. Nyongereire ĩyo 8 yateirwo rĩ nĩguo ndĩrakinyia 74 December. No rĩu kĩbandĩ gĩakwa gĩthomaga ndaciarirwo 1959 na ndaciarĩtwo 1950. Ona.
ndaciarĩtwo 1950. Ona maandĩko meo ma baba witũ marĩa andĩkaga, baba arĩ mũthomu, mwana angĩaciarirwo no nginya amũiyũrie. Maandĩko macio nĩ makoragwo ho. Na nĩ hau hakinyire kĩrĩa mĩaka yaku ĩkĩhĩngĩcana? Twekaga ũguo indi yakwa ibandĩ ndũĩ nĩ ithuĩ twarĩ atumia mbere kwĩrwo nĩ tũkuoya ibandĩ. Na hĩndĩ ĩyo kamwĩrĩ gakwa karĩ o kanini onako nĩ ndagĩte ciana ici, no nĩ ndonagwo kamwĩrĩ ge kanini. Rĩu ũgĩthiĩ kuoya kĩbandĩ harĩa anake arĩa mandĩkĩtwo kuoithia ibandĩ monaga ta tũrĩ a rika rĩmwe na tũirĩtu tũngĩ. Rĩu ndamerire niĩ ndaciarirwo 1950 makĩnjĩra aca, we mũirĩtu tiga gwĩkũria ũguo ngĩmera ti gwĩkũria, makĩrega makĩnjĩra hapana, tũtingĩkũiyũria mĩaka ĩyo. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩmoria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mwarega mĩaka yakwa, niĩ ndaciarirwo 1950 mũrona atĩa? Akĩnjĩra we pengine ulizaliwa 1958 ama 1959. Ngĩmera sasa basi andikeni vile mtaona niko. Ona handũ ha kũiyũria 58 makĩiyũria 59. Makĩndinĩria mĩaka mĩingĩ mũno ma. Mĩaka 8 ĩgĩtinio. Rĩu kĩbandĩ gĩakwa gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo ndaciarwo 1959 na ndaciarĩtwo 1950. Anake aya Ambrose na Brian mena mĩaka ta igana? Ambrose yaciarirwo 1994 mweri wa kerĩ. Gaka nako gaciarirwo 1999. Ciugo ciaku cũcũ tũkĩrĩkia ũngĩra mwĩroreri atĩa? Niĩ mwĩroreri wa TV no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ena ũhoti wa kũngũrĩra handũ ta ka point ũguo thiĩ njakĩrwo hau, tondũ ndirĩ kinya mbeca cia gwaka no menye ũrĩa ingĩbanga ciana ici ciakwa, tondũ maica marĩa njikaraga na ciana ici haha nĩ maica makoragwo me hatari-inĩ, tondũ nĩ ciana cia anake na nyũmba ĩrĩa tũikaraga nao nĩ nyũmba nini mũno, na nĩ anyui a bangi, ũmwe nĩ mũnyui wa bangi na mĩra. Ũcio kwanja akoragwo e mũru mũno, tondũ ona kwĩ hĩndĩ oire mwanake ũcio kahiũ amũthece nako. Na ngĩgũtha kahiũ kau ngĩteng'era nako gwa cibũ. Rĩu ngĩkora cibũ ndarĩ kuo, thigari nacio anga nĩ ciatũmĩtwo nako. Mũthigari ũmwe akĩnjũria amemdunga, ngĩmwĩra hapana, lakini alikuwa amechukua hii kisu. Kaniambia basi zuzu kama hajamdunga hiyo kesi hatuwezi ongea. Niĩ ngĩcokera na gũkũ niĩ na ngĩkira. Rĩu nĩ nyonaga mĩikarĩre itũ nayo nĩ mĩikarĩre ĩ hatari-inĩ. Marĩ mageria gũgwĩka kĩũndũ? Aca, ũhoro wa kũnjĩka kĩũndũ kana ona kũgeria kũhaica hau matirĩ mageria. Nĩ ciana cikaraga tu ihorerete maũndũ-inĩ macio mangĩ? Aca. Rĩu morie tu manjũrie ũhoro wa irio, no maũndũ mangĩ matinjũragia. Aca. Othe kinya ona ũyũ wakwa wa depression gũtirĩ maũndũ arĩa anjũria moru. Ona acio a bangi gũtirĩ ũrĩa wanjũria ũru. Tũkomaga ũguo, tũkomaga wega ta ciana cia nyina ũmwe. O mũndũ harĩ erekia yake akomaga hau kinya gũgakĩa. Namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 841 144. Marĩtwa ĩkũrehe ũ? Marĩtwa ĩrehaga Jane Nyambura. Jane Nyambura. Twakena mũno nĩ gũka kwaranĩria na ithuĩ na gũkorwo ũkĩitũrũra. Na njuge o ũguo ũgeretie gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra ciana ici, despite gũkorwo atĩ nĩ makũ-disappointĩte, matiagĩrĩire ũrĩa we wecirĩtie nĩguo ũngĩmarera ũrĩa ũngĩenda, no ũguo kwahanĩkire noguo gwaikarire. Koguo ndũkaigue wĩna nganja na mũtũrĩre atĩ ũrĩa wendaga maũndũ maikare tiguo maikarire. Wega nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa kwahanĩkire na tũgakĩhoya Ngai atĩ we nĩwe ũcenjagia andũ, na koguo tũkũmahoera macenjie nĩguo mahote gũkorwo na mwerekera mwega. Ũguo ũrakĩmera nĩ magĩrĩirwo kwĩrũgamia. Ngai witũ
gutiri undu aremagwo niguo tungimuthaitha. Nindurite ndimathaithanire o hindi nindimakayagira muno kwi Ngai amaiguire tha amagarure nigetha matuike ciana njega o ta anake aria angi nyonaga mari ega mathiaga mawira mao mari na hakiri njega. Na riu njurie kiuria kimwe mam, mundu angirutira akweherie mutige guikarania nao, no witikire gutigithukanio nao? Ingigera muno, although ndi ta muciari ri ndui no nguigua ihoru ngoria riu ciana icio irire kina itiri mawira-ini, no korwo no nyone handu nyumba yakwa njirwo ati iyo ni nyumba yaku na nyumba itari irihaga guthumbuka na gukomba komba andu ni mabatithirie ritwa, no ngene muno. Ndaigua ukiuga ni ubatithitio ritwa ria gukomba komba, thaa ici ukombete mbia ta cigana? Reke ngwire uhoro wa gukomba ri, nie ndengagira ni undu wa nyumba. Nyumba muno muno niwe tumaga ndengere guthie gukomba, tondu wona ndathi ndahacura na kuu ri nituonaga irio cia muthenya tukaria ta umuthi, ona tungikorwo ni tukurarira kwa wiki no ngathi kwa 2 kana 3. Na ninyoganaga hau ni vea. Riu nie kindu kiria kinjikaragira stress ni nyumba ciene, tondu ni njuragia atiriri, mwene angiuka tuhingire nyumba ino ri nie na ciana ici tungikoma ku? Na Nairobi ti raithi uheo nyumba ni mundu ati ukome thiku 2 3. Aca. Riu ni hoyaga Ngai muno ma. Ngai akahe ona korwo no handu nguigua ni hakwa ndikomaga gutari mundu ukunandura kana ukundokera ati rehe mbeca cia nyumba. Na muikarite uguo muria na nyumba iyo kwa ihinda rigana atia? Ni tuikarite ihinda inene muno tondu nwaigua riu kuma hindi iyo nyina wao akuire 1999 niguo nyina akuire, agitiga gaka kena mieri 6. Ni tuikarite nao ihinda inene muno tondu riu ona mbere iyo riu twambite guikara na ciana ciakwa. Riu icio ciakwa cio wakuire no cio muiritu na mwanake riu o nyumba iyo. Ndire ndauma nyumba iyo tondu ninditigagira guthama kuu ri, uguthie ukore nyumba ingi ni mbeca nyingi na nduhota kwirihira. Riu ino ndaikarire ona ni undu wa guthaithana, ngithaitha mutumia ucio muno na ngimwira muthuri wake akuire akindiga o nyumba iyo. Riu akiona anga reke tuge no kiundu kia Ngai akinjiguira tha, akihutia mutumia ucio. Wow, mwiroreri ngwihoka ni wakorwo ugithikiriria rugano rwa ingimwita mam, tondu aria akiri nao ti andu a kuru kana ni cucu ni cucu no ngorirwo kihinga nda niguo angikorwo niongereirwo miaka no hakorwo tokorwo ni mam hari ni. Anyway, ngahoya mundu ngikorwo angihota kumuteithia ona korwo nie ndinakena ni mbica ya gukorwo ati mama arakoma gitanda kia double decker na uria urakoma gitanda kia thi ni grandson yake. Mundu ungihota kumucenjeria at least ona korwo no agietherwo kanyumba just within the locality, tondu gutigithukanio ni arona wi undu munene, at least akorwo na maisha make wika. Na ni njui ni mui muciari ni uria njui ni agirwo gukorwo na thiri ciake. Thiri ciake. So mundu ungihota kumuteithia at least ona korwo ni kumukomborera kanyumba kangi ka raithi, atigithukanio, atige gukoma na andu aya. Na ni muraigua ni andu marakihuthira dawa, koguo you never know, andu ni mekaga maundu out of influence tondu mundu ndariwe kana ti undu angienda gwika no agekora ni ekire mundu kiundu. No ngene muno. Ndiwe we wandu ukona atia? Ni no uguo ngiuga eheranio na anake acio. Riu ona kiuria kinene ya Kenya makao makiuria akuheranio na anake na anake mamubuate kuria athie gukomborerwa. Hau mam ndio kuga atia? Andu hau hena thina tondu mahana ta irimo ni undu ni mamenyerire cui no
niĩ maingĩ hoya Ngai ma korwo no kũhoteke nĩũĩ thĩ ĩrĩa andũ aingĩ matanjiri ona moragia mangĩruta moteithio kũ, korwo no kũhoteke rĩ mũndũ wa Ngai tu wĩna tha ma ahutio nĩ tha ciake angũrĩre handũ rĩ na njakĩre rĩ, hĩndĩ ĩyo no njikare na thayũ mũingĩ mũno, tondũ rĩu onakorwo megũkorwo kũu megwaka kando na niĩ ndĩ gwakwa kando gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkuhanĩrĩria nao, rĩu hĩndĩ ĩyo ona mũndũ no akunũke kĩongo gĩa gwĩcarĩria kwĩhacũrĩra. Yes, mwĩrori hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya nĩndĩkanyuĩrĩire niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na ngũrikanio rĩngĩ angĩkorwo no wende gũshare rũgano na ithuĩ, namba ĩyo hau thĩ wa screen yaku ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũnyita nayo nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩrori twĩrĩgane. Njĩtagwo Kate Infinity na gũkũ nĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩa tũrĩheanaga hope kũrĩ arĩa maraigua ta mahinyĩrĩrĩkĩte. Oroho ngwĩhoka nĩ wakorwo ũgĩthoma 1 or 2 or 3 things. Twĩrĩgane.